Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas nĩ kuo mwago wa kĩama gĩa Ford Kenya uma. Ajumbe makĩria ngiri 2,000 magĩkinya gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩretĩtio nĩ Senator wa Bungoma Moses Wetangula. Ona gũtuĩka kĩama gĩkĩ kĩahokanĩte maita merĩ, Senator Wetangula ehotorete gũtwarithia kĩama na mbere, akiuga nĩ harĩirie kũhũranĩra gĩturwa gĩa president. That we, as Ford Kenya in particular, and OKA in general, we relieve the Kenyan taxpayer the heavy burden they carry in paying taxes virtually on everything, and broaden the tax base so that the burden goes down and the base spreads wider. Ari umwe wa atongoria a ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, rĩu mwĩhoko wake nĩ atĩ rĩrĩa OKA ĩgatua itua rĩrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩyo, ĩkamũrora na maitho merũ eta mũrirũkia wa tigiti wa kĩama gĩa Ford Kenya. OKA, an alliance that has captured the imagination of Kenyans, an alliance that has a leadership any Kenyan can trust, an alliance that gives hope to Kenyans, and above all, an alliance that anybody who associates with can see that there is truly light at the end of the long tunnel. Irita njĩra ya kuonania ũrũmwe wao, atongoria a OKA Gideon Moi na Kalonzo Musyoka nĩo mahumbĩte riri igongona rĩrĩ. Atongoria nĩ makoretwo makinyũrũrio nĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president nao nĩ kwaga gũtua itua rĩrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro yao rĩrĩa yatigara mĩeri 9 tu gĩthurano kĩnene gĩtabanio. We believe in Wiper that the next government should be 50-50, 50 in terms of gender, so that we debunk this myth about making all of us look like liars. We are not able to achieve the 2/3 gender rule. We are going to achieve it anyway, because I see the women are really coming up. One Kenya Alliance, you are the fourth liberators. Do not let us down. You need to emancipate us from the shackles of abject poverty in this country. This is your time. You must be together. You have no option to be together, because Kenyans now depend on you. Kĩbarũa kĩnene nĩ mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩka kũmenya ũrĩa ũkarirũkia bendera ya OKA. Gĩikaro gĩkĩ ona kũhana oro ũguo kĩaya gĩũkĩrĩrwo nganja hamwe na matua marĩa matuĩtwo, tondũ mĩena ĩrĩa ĩragucanĩrio ũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya nĩ ĩragiririo nĩ igoti gũtabania mĩcemanio ya ajumbe. Ngucanio ya Ford Kenya ĩrĩ gatagatĩ ga Senator Moses Wetangula na mũmbunge wa Kandui Wafula Wamunyinyi, na erĩ mehotorete na kuga nĩ watongoria a Ford Kenya. Ngucanio ĩrĩa ĩthiĩte nginya igoti-inĩ rĩa gũthikĩrĩria macira ma ciama cia ũteti. Njetekano ĩno yanjirie mwaka mũhĩtũku rĩrĩa Wamunyinyi ahagĩkirwo ta mũtongoria wa kĩama, no Wetangula agĩteanĩria itua rĩu. Igoti rĩrĩ nĩrĩo rĩragiririe mĩahũ yerĩ gũkorwo na mĩcemanio ya ajumbe a kĩama nginya rĩrĩa cira igũrũ rĩa ngucanio ciao ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio tarĩki 15 mweri ũyũ. Mwahũ wa Wamunyinyi ũrabangĩte gĩikaro o ta gĩkĩ kĩa ajumbe tarĩki 6 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, na ugĩte nĩ ũgũthĩkĩra watho wa igoti na kũrũgamia gĩikaro kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Yeah.